Nigitio kinene gukorwo tukinyitanira nawe mwiroreri mwende wa ceceni hurani ya Kameme TV muthegi wa ruriri hwaini uyu niguo ngorwo ngikumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ni mwihoko wakwa ati wi thayo haria hothe uri ukiumiririe niguo ngorwo ngigukunjurira maria magitinda makihanika. No mbere ndaya reke twambe tumurike matemo ma maria tukuhaririirie thiini wa mohoro Matuura-ini. This document does not belong, first and foremost, to me and Raila. It doesn't. It belongs to you. Ripoti ya BBI nirekereirio igitanyo kurugurio muthi wa mwambiririo kiumia giukite. Andu angi 16 gukua kumana na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini riri kaunti ya Nakuru yaniriire ugwati wa mathibitari kuihura arwaru a murimu uyu. Riu thukuma ciakwa iria ndirahandite kuri nirarire na iria itigarite no kono igocokera guka kuria. Na aikari ya itura ria Dikwe na Kayawe mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a guteta ni undu wa nguo iria ikoretwo igithukangia irio migunda-ini yao. Macio no matemotu no ni gukorwo ngikunengereria ripoti no imwe kwa imwe no ota mutugo ni tukoragwo tugikuria kana tugikugwatia dai mwiroreri wa Kameme TV gwata dai na nyumba yakwa eigiragwo kuma iguru. Nyumba yakwa eigiragwo kuma iguru. Tucokerie kana njikiria anja yaku kwitukira rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, thiini wa namba ya ndumiriri nguhi ni 2122, namba ya WhatsApp ni 0735788876. Nyumba yakwa eigagirwo kuma iguru na nigukorwo ngiamukira macokio maku na kumathoma tutanatiriha mohoro Matuura-ini. Nie ndenyarari ya Gikuyu na Mubi ngeto Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ciko etagwo wa Ngui wa Mwangi. Tukiambiriria na ripoti ya mbere muthia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na murunawe wa ODM Raila Odinga ni mamukirire ripoti ya kamiti ya wiguano ya BBI hindi igongona riria ritafaneirio thingira-ini munini wa Iregi kaunti-ini ya Kisii. President hari ndumiriri yake ni oreti a Kenya gwitikira guthoma ripoti no hatari guthikiriria ateti guku niguo oreti atongoria kuhuthira mweke uyu kunyitithania a Kenya handu-ini ha kumihurira uteti. Raila mwena-ini wake augite ni mweke mwega kuri bururi kugia kihonia kia mathina maria maturite magumeire bururi uyu kwa ihinda iraya. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, kamiti ya wiguano ni irekereirie mendekithia mayo riboti-ini ya BBI thutha wa kumeneana kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga hindi igongona riria ritafaneirio thingira munini wa Iregi kaunti-ini ya Kisii. So after moving around and itua ria atongoria kwamukira riboti ino ya BBI kaunti-ini ya Kisii riuma ria mwanya kuona micemanio ya mbere ya muingi ya BBI yatafaneirio kaunti-ini ino. Undu uyu riu ukihingura mweke mweru wa ndereti cia kiuteti bururi-ini gatagati ka aria maraminyita mbaru na aria makoretwo makiregana nayo na mbere yerekereirio. This is not a document against any individual, against any community. This is a document that is for 50 million Kenyans. This is a document where I am encouraging each one of us to read and make your contribution with a view, not about creating contestation, but with a view of making it even better. we must find a way in this new constitution in which we find a way of how we can isolate problems affecting minorities and finding how to address them. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na uria ukoretwo agitongoria kambeni cia kuregana na riboti ino ya BBI ni angathirie gwikinyia igongona-ini riri guku president na Raila makihuthira mweke uyu guteaniria miario yake igie riboti ino ya BBI
nĩrĩa akoretwo akiuga irongoreirie kũmba iturwa cia atongoria hatarĩ gũkuruhania mũkenya mũnini. This document is not about this individual's presidency and that individual's prime ministership, that individual's this. No. This is about all of us. What we are looking for is a document for posterity. And like I told you yesterday, friends, I may be the fourth, but I'm not the last. There will be a fifth president, there will be a sixth president, there will be a seventh president, there will be 100th president. So, hamna tabu, but there will always only be one Kenya. Mimi na ndugu yangu tuliamua tutaenda njia hii kwa sababu tunajua hii ndio njia ya kukomboa Kenya. President Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake nĩ athingatire a Kenya kũhĩmbĩria riboti ĩno na gwĩthomera na gwĩtuĩra matua mao hatarĩ gũthogwo meciria nĩ ateti. Makĩria kuona kambĩini ikoretwo igĩtabanio gũkũ mwoho wa Tangatanga ũkĩhinyĩrĩria mabataro ma mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩmo mabatiĩ kwamba kũmũrĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩti mĩcemanio ya kĩũteti. My fellow countrymen, let us not squander this particular moment over petty political differences. I believe we can rise higher. We can rise higher. We can, as I said before, tame ambition. You didn't drop from heaven like an angel. You've been around. Is it the first time you've never discovered that there are watu wa mkutukuteni? And the issue of haves and have-nots. If you're really concerned, why do you give them wheelbarrows? Why don't you give them your helicopter? Igongona rĩa kũrugũria riboti ĩno rĩharĩirie gũkahanĩka mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Mbere ya mĩcemanio ya mũingĩ ĩcokereirie icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩa meharĩria-inĩ ma gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩguo kũrutithia wĩra mendekithia ma riboti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tũrĩo ciĩgiĩ riboti ĩno ya BBI kũrugũrio kwa riboti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtuthũrĩte woni ũtiganĩte kuma kũrĩ atongoria a ikĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na Kenya. Na torĩa mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara aratũtarĩria, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atarĩirie bata wa andũ a ikĩro ciothe gũkuruhanio hĩndĩ ya gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku gatiba-inĩ. Thutha wa riboti ya BBI kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, atongoria matiganĩte hamwe na Kenya nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ itacokia rĩrĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya mathiko ma MCA wa Huruma Peter Shoba, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akinyĩrĩirie BBI ndĩgũkorwo na ũgunio wothe angĩkorwo kuna ĩgwĩkĩrĩra kũrũmbũiya atongoria no ĩndĩ ti mũingĩ. This constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive. Gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ ũmwe wa atongoria angĩ arĩa maikĩtie mũhũa wao wĩgiĩ ndeto ĩno, akiuga harĩ bata mawoni ma andũ othe mathikĩrĩrio mbere ya riboti ya mũthia ya BBI temanĩtio kĩng'ang'a-inĩ. Hii mambo ya class system, yani haya na haya na hawa ndio wataitisha hawa, hiyo BBI wakataka kuchunga itaanguka. Lazima kama wanataka BBI ipite, iache kuwa mambo ya sirisiri. Hiyo BBI ni wa Kenya. Nao a Kenya kuma kaunti-inĩ itiganĩte nĩ monanĩtie nyota wao wa kwenda gwĩthomera riboti ĩyo nĩguo mahote gũtua matua mao kĩũmbe, kũrĩa amwe ao marenda mendekithia ma riboti ĩno mathathaũrwo na rũthiomi rũrĩa andũ othe mekũhota gũtaũkĩrwo. Ona mũyuthi nĩ araiyũkio nĩ tondũ wa kũheo mĩaka 7 atakũruta igoti ya tax holiday. Guo ucio nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ andũ anini matikoragwo kaingĩ mehotete nĩrĩo marambĩrĩria biacara, marabatara kũrorwo. Angĩkorwo nĩ BBI ĩyo ithuothe tũmĩthome. Harĩa tũkuona ithuĩ tũrĩ andũ a Kajiado haha no twende twĩkĩrĩrwo ũrĩ. Na ithuĩ tũtigũkĩona gĩikaro kĩngĩ ta gĩkĩ. Atongoria othe na kanitha, andũ othe mũtongoria rĩ, ucio ndakoragwo mũigĩre maguta nĩ Ngai. Aingĩ ao nĩ monekete kũnyita mbaru itacokia rĩa gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ
ona gũtuĩka makinyĩrĩirie atĩ ũndũ ũyũ ũbatiĩ gũkinyanĩrio na ũbacĩrĩri mũingĩ. Gũtigakorwo na seneta aingĩ, gũtigakorwo na atongoria aingĩ mũno, nĩ tondũ bũrũri witũ no ũrakũra. Constitution ĩno rĩ ĩno kũrwa mĩaka 10 ũmũthĩ. Koguo rĩ nĩ agĩrĩirwo kĩ ĩrorwo tũmaũndũ tũmwe tũcigo tũcenjio kana kũngĩ tũ improve kana tuongererwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengio muno makiria Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ngĩthoma anja ciaku kwĩnda ĩrĩa kũrũmĩrĩra nda ĩrĩa tũgũkũrĩtie kana tũgũkũrĩtie tũkĩambĩrĩria mohoro matũra-inĩ. Nyũmba yakwa ĩingagĩrwo kuma igũrũ ngĩmũrĩka macokio merĩ kana matatũ. Sam Kush rauga Kaburi na he mũndũ ũgwĩtwo Evelyn Ng'endo arauga nĩ mũbuto. Aya ngĩthoma ya mũthia tũkorwo tũgĩikĩria kwĩna Ses Empress Isaac rauga Shufa ũratwĩrora kuma Kamae Kĩraca. Thengio muno makiria acio no amwe arĩa matũcokeirie macokio mao. Thiĩ na mbere na gũtũcokeria anja yaku na nĩ ngũkorwo ngĩthoma macokio maku tũtanatiriha mohoro matũra-inĩ. Twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.